Kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ĩrĩa ĩrekũĩrwo gũkorwo yatabanirio nĩ gĩkundi kĩa Al-Shabab mwena wa Wajir kiumia kĩhĩtũku, rĩu arutani marĩ na guoya, aingĩ ao makĩheana mũkana wa gũthama kumana na ũhagũku wa ũgitĩri. No ona kũrĩ o ũguo, mũnene wa borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ Mohamed Saleh nĩaugĩte honge cia ũgitĩri cirĩ maitho gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wacokereria na gũtigĩrĩra itoi iria ciatabanirie ngero ĩno nĩ ciaikio ngono. Kama akikimbia Somalia tutapata and they will face the consequences. Oho nĩarutĩte mũkana wa gũtigithia wĩra macibũ arĩa magondereire wĩra-inĩ wao wa kũgacĩrithia ũgitĩri. Shida ikitokea kwako location utatue, isifikie DC na county commissioner. Wacha mimi, watu wakiuana nyumbani. Ciama cia arutani gũkũ bũrũri-inĩ KUPPET na KNUT nĩ ikũmithĩtie njũragano ici kũrĩa ciũrĩtie kamĩtĩ ya kwandĩka arutani gũkũ bũrũri-inĩ gũthamia arimũ na kũmatwara icigo-inĩ iria irĩ na ũgitĩri wa kũigana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgũ wa Wachira.